Ona thutha wa ithurano cia wamũrani gũkorwo igĩtabanio thikũ 3 thiru kĩama-inĩ kĩa Jubilee, rĩu maumĩrĩra ma ithurano icio nĩ marehete gĩthagathago kĩnene thutha wa ateti matiganĩte kũregana namo, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kamĩtĩ ya ithurano kĩama-inĩ kĩa Jubilee gũtĩria mũthĩ wa kũheana tigiti wa kĩama kĩu kũrĩ arĩa marahotire ithurano cia wamũrani. Faith Waigwa nĩ oigĩte atĩ tarĩki 1 mweri wa 4 nĩguo igoti rĩtanyĩte gũkorwo na gĩikaro na kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩguo gũtua matua ma mũthĩ wa mũthia wa ciama cia kĩũteti wa kũheana marĩtwa ma ateti arĩa marahũranĩra iturwa ngũrani, no nĩ ũtĩrĩte tondũ mũthĩ ũcio nĩ thigũkũ. We have so far received over 400 matters. We are very optimistic that we will meet the deadline of 10th of May 2017, which deadline was given to us through a circular by IEBC. Waigwa nĩ oigĩte atĩ kamĩtĩ ya ithurano ya Jubilee nĩ ĩgũtigĩrĩra ũma na kĩhoto nĩ ciarũmĩrĩrwo thĩinĩ wa ithurano icio, kũrĩa oigĩte atĩ kamĩtĩ ĩyo mũthenya wa rũciũ nĩyo ĩgatua matua kana ithurano icio cia wamũrani nĩ igakorwo igĩcokerwo nĩguo kũnina ngucanio ĩyo kaimana. We have so far had around 65 to 70 matters throughout our 3 panels. We've been able to have around 30 rulings ready for delivery. We have delivered some today, and we will continue delivering rulings on a day-to-day basis in the morning and in the afternoon. Kumana na watho wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC, ciama ciothe cia kĩũteti ibatiĩ kũheana marĩtwa ma ahũranĩri iturwa mwanya mwanya igĩkinyĩria tarĩki 1 mweri wa 5 nĩguo kũhe kamĩtĩ ĩyo ihinda rĩa kwĩharĩrĩria gũtabania ithurano nene mweri-inĩ wa 8.